Ni wega muno mwiroreri ugithina mbere kwirorera Inoro TV Njoroge wa Githĩnji na Makromarikia na Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West. Ucio ni ũhoro gũthira. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre tumenye mĩgũnda ĩkũ na thĩinĩ wa studio twina Wanjiko wa Njoki kuma gwa kambuni ya Milescoop Ventures Limited. Mwiroreri ngwĩraga mũndũ na wa mabataro matatu gĩa kũrĩa, gwa gũikara na gĩa kwĩhumba. Na tukemura gatheti umuthe ni tuona ti a Kenya aingĩ marĩ na ũhoti wa kwĩgĩra na mĩciĩ ya mamilioni ma mbeca. No nĩ kũrĩ kwega affordable ũngĩhota kũgũra na bei njega na wĩyakĩre mwako mwega na wĩgĩre na gwaku. Ĩnĩ gĩkeno kĩnene atĩ mũndũ aigua ngoro-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ekũhingũrĩra thome wa gwake, hĩndĩ ĩrĩa ekuma gwake mũciĩ. Wanjiko wa Njoki we mwega rũcinĩ. Kwega faya ndire na kauru ndi mwega fiu. Karibu sana. Asante. Ni wone kohana rĩrĩ o Milescoop. Ngeithia mwĩrore. Ndi na riri wa Milescoop. Neguo. Mweri wakwa amukira ngeithi ciakwa kiroko gĩkĩ kĩa mũthenya ũyũ ni kiroko kĩega kĩagĩrĩire mũthenya tũrathimĩtio mũthĩ nginyĩte haha ndĩ na thayũ makĩria mũgũndĩkĩre na wendo na maũndũ maingĩ mega marĩa ndĩkĩmũrehire nĩgetha mũtuko tukĩaria ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ kũigithia na nĩgetha no ũtuĩke wa kwĩnyitĩra handũ haku wake mũciĩ waku ndũgatuĩke wa kũgiĩka rĩngĩ. Karibu sana. Na mwĩroreri ũngĩkona kĩũria 2248 no namba itu ya SMS. Tareke ngũrie kĩũria kĩmwe tu na kĩahũthĩra ndagĩka ĩmwe ĩyo ndũgwĩka atĩ. Twamuramura gatheti ũmũthĩ twĩna Njoroge haha ndaigua ũndũ ũmwe wa makia. Kumbe a Kenya aingĩ matirĩ na ũhoti wa mamilioni ma mbeca kugura kwa mamilioni na ona gwaka nyumba cia mamilioni andu ingi muno only 4% of Kenyans no mangihota miako eno minene wonaga aingi kwaria matirahota ugwiciria hi niki kama uhakwa ni tondu ni njikarite thi na ngaona maundu maya maita maingĩ muno na nyambe njugio na ni haha ndita Wanjiko ndigĩota guthi kugura nyumba tha ici Kareni Kamau ya ngiri milioni 100 ona milioni 50 ne tatu ni nguremu ni ona ni nguremu no hena mundu ngĩota guthi agure nyumba ya milioni 100 rimwe kana 50 no hena mundu ũngĩ na hinya kwĩgwatĩra ona kĩea rĩu ona tiga mũgũnda mũgima ona kĩea kĩo kĩende ni thĩna niki tondu mahinya maitũ rĩ matikoragwo mahana-inĩ tũtirathimirwo mahinya mamwe ona harĩa mundu anaumari henge mumite handu hegega mundu okiria gikora riu hena ithua guthii kwiyethera riu ta ithua guthii kwiyethera ni tuko twina ki twina thina riu no nginya korwo uretha handu kana wina mundu ngihota kunyita guoko akuhotithie o uria hana na mahinya maku akunyite guoko uhote gwika atia kwigwatira kana we wa milioni kana we wa ngiri 50 kana we wa ngiri 1 ubataire tu o murata uhote kunyita guoko ureta kunjira dena ngiri 100 no hote kugia gwakwa ndireciragia ati nigetha mundu agie gwake arabatara mamilioni ma mbeca ndũĩ rĩu nayo nyũmba rĩ na tondũ ndũragĩthiĩ ũthinĩkanie ta tũmakatoni rĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩkĩrĩaga mbeca hau nĩguo no kĩhumo kĩa nyũmba rĩ nyũmba ndĩakagwo rĩera igũrũ wa mbere nĩ mũgũnda wa mbere nĩ kĩea handũ ha gwĩka atĩa ha gwaka mũgũnda ũcio rĩu wakorwo wĩna ho rĩ rĩu kuma humune thia ũgeciria nguruta kũ mbeca cia gwĩka atĩa kĩgĩna gĩa gwaka nyũmba ĩno rĩu no ũgathiĩ ũkoya mũndũ ũngĩ agũteithie kĩ ikinya gwa ikinya we haku nĩ njũĩ Wanjiko wa Milescoop haku nĩ njũĩ wĩna ha gwaka nĩ ũgũtũtwara ha gwaka no mbere yo rĩ hena ũndũ woiga wauga atĩrĩrĩ wethe mũndũ akũnyite guoko tatheria makĩria hau hakunyitwo guoko na nĩ mũndũ wainaga nĩ ũbatiĩ gũkũnyita guoko ta rĩu ndĩna kijana haha wa mĩaka 35 ũkoretwo akĩruta wĩra nĩ arĩhagwo mushara wake no ciothe he kũrĩa agĩcitwaraga ekũnyitwo guoko nĩ acio mekũu acitwaraga kana ekũnyitwo guoko nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na tondu hau atũraga acitwaraga ndarĩ akorwo agĩte nyũmba rĩ nĩ ukiuga harĩa acitwaraga ti hega tondu korwo nĩ handũ hega hangĩgĩna maumithio by now no kena hatũ ikinyĩte ũndũ ũrĩa bataire nĩ gwetha mũndũ ũĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigithia na mũndũ wĩna ũma na wĩigĩrĩrĩki hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ kũigithia no ĩkorwo arĩ baba wanyu no ĩkorwo nĩ ĩrĩ mamu wanyu kana ona mama wanyu kana ona nĩ ya ithe wa kĩng'ori no nĩ ũgũbatiĩ kwamba gwetha mũndũ ũrĩa ũgũtirithia wega kumania na harĩa wamwĩra atĩ nĩ wenda gwetha kĩea gĩa gwaka kumania na hau
hau nginyagia mwisho. Neguo. Milescope Ventures Limited no manyita guoko, no manyita mundu cio guoko. Ithuĩ na twĩ haha twombirwo na nĩ njaa mũndũ ni tani Wanjikũ ndombirwo nĩgetha ngũturithagie ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Ngũnyita guoko twambanie nawe harĩa wagira kĩoneki gĩaku gĩa kwenda kwĩgĩra mũgũnda, ngakũnyita guoko kumania na hau tugatirithania nawe tukamenya harĩa wenda kũgũra mũgũnda, gĩtũmi gĩa kwenda kũgũra mũgũnda na handũ harĩa gũthi kwenda gwĩka atĩa kũgũra mũgũnda. Tondũ ũkĩenda kũgũra mũgũnda kama ui ucoke mutore witũ wa Kayoreto ni kuona ni document no mũgũnda ũtigena na gũkũ gĩcagi na uti ũndũ ureka ndũbatie kuoya mbeca cikombe gũkomithia gũkorarithia mbeca, ndũbatie kũraharithia mbeca, ũbatie waya mbeca ciaku wĩigithia handũ ha gwĩka atĩa ha gũkũhe maumĩrĩra. Na nĩkĩo twĩ ta Milescope Ventures tukaga haha twakũnyita guoko harĩa watwĩra wĩna kĩroto gĩa kwĩnyitĩra mũgũnda, twĩkara thĩ nayo ũgatwĩra tũrenda mũgũnda ũhana no ndĩna family kana ndirĩ, ndĩna ciana kana ndirĩ, ndĩna mũgũnda wa biacara, ndĩna mũgũnda wa gwaka, ndĩna mũgũnda wa gũikara, kwanjanĩria hau nawe nginya ndeka ya mwisho kama good. Ni no hoe muno okorwo no kuhoteke o Mũkenya agĩe na hake, agĩe na mũciĩ wake, agĩe na gwake kũrĩa umaga. Ũndũ ũcio no ũngania kama gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũmenya atĩ nĩ akinya mweri 30, nĩ akinya mweri 1, tarĩki nĩ 2, tarĩki 4 na ndũri kĩndũ wĩna kĩo mũhuko no na ndũri nyeroka gwĩtia mbeca ciake. Ndikwenda kwĩgana no kaiti ũmwe ti ĩrĩa atatũ ndĩhagĩra renti. Nĩ ndĩramenya ũguo nĩ kũritũhaga kama ona rĩu rĩ nĩ mũndũ nĩ akinyitaga mwana wao ona wewe ndũĩ hau hangi mbere nũ ũgabatara ona ciana ciaku rĩ ciota kana ndicibatare mwana wa mũndũ ũcio anateithio mũndũ ũcio rũtio wĩyo. Ningĩ niĩ njĩkaga ta thweri mũthori anjĩrire tenda wema nenda zako si twende Malindi. Wajina ngotani kana Kenya bebeke ando ndironire thimu-inĩ ati wahenga wanashtuka sana nilitenda wema na sijaenda zangu. Anyway, reka tuthi mwena ũrĩa wa Malindi na Kamau ũmũthĩ ndoka nĩgetha nyambe ngwĩtĩre holiday nĩ ndĩramba kũguthũka mwena ũrĩa wa Malindi wa kana personally data Wanjikũ nĩ ngathiĩ niĩ wa kana wiki ĩno nduga nĩ ngatengera na hau nĩgetha thiĩ ngathondeke maũndũ merĩ matatũ tondũ andũ akwa agũri akwa na arata akwa magũrĩte mũgũnda nĩ maroka mũthĩ wa Juma nĩ ũndũ wa mega site visit nĩ ũkũ mwena ũcio wa Malindi. Koguo no nginya mutumia ba gucoka na muciĩ ngakĩamba ngakĩhata nja ngĩhũraga loose cover nĩgetha itĩ ciĩko cikĩrĩ thaka na rĩu mũndũ kwenda twagĩthiĩ nake ndiregete Kamau na mũndũ kuigua nĩ kwenda gũthiĩ na Wanjikũ rĩ ndĩho no tũthiĩ nake ahũre thimũ wabici ũka nĩndenda gũthiĩ na Wanjikũ wa kana no nake kwake gũrĩte gaburoti nĩ ũndũ wa ĩretwo Malindi mega site visit. Malindi mega site visit nĩ ya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ ya Juma makauma wa gatano makinye Juma ndĩramba gũcomoka thiĩ ngeke atĩa ũkaharĩrĩrie mũndũ agwĩka atĩa mũndũ kwenda gũthiĩ na Milescope Ventures Limited gũkũ Malindi nĩ ũndũ wa mega site visit mũthenya wa Saturday. Ũndũ raithi mwana itũ tũhũre thimũ na beitũ nĩ 0709120800 0709120800 kana no twandĩkĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa WhatsApp na namba ũrĩa wĩna gũgũcokeria thaa ici nĩ 0737900424. Hena handũ ndaigua gatatheri haha Wanjikũ atĩ mũndũ akorwo agũrĩte mũndũ ndangĩũka kũgũra mũthenya ũcio we kama ũtũ thaa ici ngĩhĩtia njuge atĩ ndenda gũtwara andũ Malindi na ndege rĩ tũngĩũka andũ igana ithuothe ithe no na JKA ngĩhana ingĩhũra ũguo o mũndũ ona ningĩ igua nĩ kũrathiĩ bũrĩ rĩ na tigwitũ ndoka tondũ nĩkĩ nĩ ndege tondũ ngũkuo thiĩ ndare ndĩhĩrwo mũkawa gĩa kũrĩa na kũnyua arabu njokio no thiĩ beach na ndirĩ mbeca ngũhũthĩra nĩ ngwĩrutĩra no kwanja menye nĩ holiday rĩu rĩ ũmũthĩ Kamau njũkĩte nĩgetha nengere andũ kĩndũ gĩtagwo pre holiday twĩ msimu wa Christmas na nĩ ndĩramenya maũndũ thaa ici matirĩ mega matiagĩrĩire mo wega na maũndũ ningĩ nĩ maingĩ makorwo makĩingĩha mweri wa December na mweri ũngĩ wa January. Rĩu njũkĩte nĩgetha he andũ akwa kaholiday oro kanini ndenda kũmoya mũthĩ wa Friday hwaĩ-inĩ ndĩmatware Malindi Juma tũkinye mũgũnda twakinya mũgũnda mambe methambe manyue breakfast gacai kega ka Malindi karitũ karugagwo wega biũ tondũ nĩ karabu karugagwo wega cai icio koragwo imwe by the way marĩa mahamri na nyamũ icio ingĩ mboco cikoragwo na iria citagwo ndũi tisoya ona ni ndio no ni cikoragwo na cream ya coconut yani rĩ marĩe breakfast njega kuma hau rĩ tũthi tuone mũgũnda tuona mũgũnda rĩ tume hau tũkarĩe ranji
twari araji tuthi mwena uria wa beach Kamau rugo andu mambe mathie ni gutubira ni gukenerera mundu ethambira utari wethambira utari wona mai makirite mandemu wonere hau mai utarona mwisho wamo andu kinyera go ndugakire haria mai maingi handu urathi gukinya haha mbere urengira uguo mauka makugutha uguo kaigwa mwili ni waigua wega muthanga wa white uhana cumbi muthanga muthi menyerete beach te muthi yangu ore rataririo uratuma mundu igwe thuti ya guthie kwa mundu arutaga iratu guo mawakinyanga tiri ucio ri okay gwa ni muthako ucio ni rumoyaga mundu okay ukoragwo uhomboyaga uguo alafu ni soft na ni wa white na mo mai to ni mairia makome mararu rukota kiguaga wega fiu ukatuthi hende yore no upepo wa bahari ureta upepo wa bahari no ngura kugutha umi hau tugikira boat ride ni utwarwo na boat uguo tuthikinya muno wa Vasco da Gama ukione naguo ajireta gondo ni ngometa Vasco da Gama wone Vasco da Gama uthi boat ride haria hothe ukwenda wone meri iria ciatigirwo uthi utufe wikira nyamu iria cia gutufira wigwe wega igikuma hau ningi tucoke tume beach hwaine tuthi mugunda-ini witu twakie kindu gitagwo bonfire tucine nyama tukinyuaga wa gathota wa gacai wa gacokoreti yone wa kahua ta Kamau anyue kahua gake wa kanjuici gaka ga tradition wa kinyuo na kono kega gutire mundu giritio tutere tangi twarie maundu maingi megie muturire oro hau mundu ahote kuhuthiria meciria make handu hariku kuma hau tuthi mwena uria wa hoteli rorete irio uguo ukome wega turokere breakfast kiroko tene muno ringi tuhunduke muthe wa kiumia tugicoka na mwena uyu migunda no iha na redio atia mugunda uyu witu wa Malindi Kamau wi haria handu hetagwo Dakacha Dakacha aya mugunda ucio ni undu wa mundu wanathie muno kana mundu uwi cukuru wi ho wetagwo Mekatilili wa Menza Primary School tungethaniire na cukuru ucio mugunda witu Kamau hari oriri kiwanja kiria kirakwo kinene kia Malindi International Airport tondu rege ni rakinyihire andu ni maraingihire rumenda gwaka kiwanja kinene nene mugunda ucio witu Kamau hau mugunda-ini witu uri ginya haria kiwanja kiu kiraku urugamaga kihingo-ini gitu kona kiwanja nikio kiiria kia ndege koguo agura mugunda ucio muthi umenya we urugamaga haku uguo karora kiwanja kia ndege haria koguo mugunda ucio uko wongererete value makiria by the time kurakwo kiwanja kiriku kiwanja kiu aya mugunda ucio Kamau ri nikuo ukoragwo na mai twenjete borehole nene isupplyaga community ya hau hothe andu area yothe manyuaga mai gwitu mugunda kuri gugate mai ku maingihite nduratinda ugetherera mai ndukona thina wa mai mekuo me mugunda kihingo kio kiene kwena kihingo mugunda-ini ucio mugunda ucio tu nihitie tiri o ati no umake wano rigu kuri orito no icire nduri Malindi no icire mwe no ngi witu wa Central tiri ucio tu nihite fiu tiri ucio umagirio tondu kumana na thina itunguru na koromonio hau imana na thina itunguru ku ciumaga wega fiu mugunda ucio by the way he mundu urajuragia kai ndonire video cia nyuka muhuraga mbica cia ndero ndiramira ti kampuni ene tuhurite mbica ni kambuni itu no cio ni mugunda itu tuhandite ki uhanditwo manacio muhandite mananathi ni aguri na mugunda ucio bethe Kamau ri wega waguo ni ati bei yaguo koragwo wi maita meri no ugure na bei ya cash ya broti imwe broti ya 50 by 100 ri yendagio ciringi 149 149 bei karibu na bure yes 149,000 haya ucoke okondu kotaguta mbeca icio kana wenda ikari ni he mundu kwaniga 50 ni kanini muno hari ni ndenda kiika kimwe no ikimwe ndikuhota kugura no nyende kahinda kari haraihu na ndehe kahora uya tureka no ndu atwathi no muthenya wa Juma twai tunyitania andu grupu andu akugura 50 by 100 ri manyite o mundu ika kana nuthu ika kana kuota how ndenda ngoya broko inya cio ni kainya ganegera andu 8 4 acres ganegera andu igana 8 people andu 8 kau ni kuga o mundu nuthu o mundu nuthu iyo ni mundu o nuthu aya umenya mugunda ucio uri uguo uma 400 nona no ndikumwita maumana tondu ndamanyitithania ni kindu ngwendari ni o mundu acio mari uguo mundu ange ciringi 50 ciringi 50 kau ni kuga ati o mweri ri handu kwa ciringi 100 kana 200 kimanjikari uya ciringi 11 o mweri ciringi 11 by the time urani na mieri kenda yaku ri wina mugunda waku
nu hafanika nona ndonagieka kugura na ndonatindo getha mbeca 200,000 hamwe na ndukamenya onokerekia na ndukamenya nginya okirikia wari kahora o mweri towe mutumia jani ndenda gishi 11 gani okiumia nguri hate na nigamwira it's very easy tondo no ya 10 icio 11 uganie kiumia gwito woyaga to face ogu ukikia na app ukaria kiria wona ugeka ate ukaria neguo agiuga ekore hogwa tena kiumia rekere ngiri 3 na icio itire na ruo ndungigwa tone ngigwa kuta mangana me no kirikia kore ona ndukamenya ni warikia kore ni kwirokerwo one na tondu maundu hena maundu mingi muno ingikuteithia no mwe muri andu anana andu ana andu eri na tungigithie muno na andu 13 ni kuoya kama no rumo mangi ni uithio tairi haria wabici na ni undu woguo rigithie mati ukihura thimu wabici eko wabici twi haria muthithi haria Westlands Muthithi Road he lane itagwo Tausi Lane tuhakaine na Tausi Lane gorofa itagwo Design Center twi hau gorofa ya kana namba ya thimu ni 0709 120 800 0709 120 kana mwene wa WhatsApp 0737 900 tareke nguri kiuria haha ndaigwa gyoka meciri-ini makwa ta muguri na mukenya mwendaga mundu ahura thimu oige atia kana ori atia na mwendaga mundu oka wabici oke atia oke atari atia ukore uhana na uke wi muhotu Iwakwa ni nyendete gutuga andu muno ukawe muhutu ndukamenye ndukaenda kume ukona wega kima hau na kanyama choma ukana tunyini ukawe muhutu mwana witu ni njuka ngatuga mundu kuria ni mucie Milescope ni mucie ukaharia wabici na wora hura thimu yo ndakuheka mau ni ngukugira kana ni ukugirwo haria ukorwo urire mwena uyu wa Nairobi andu ni moraga Nairobi ni nene aya wahura thimu uri mundu ahura kuga ni ndathikiriria Wanjiku etauto muthi tondu ndikiri haha ni ndi ni Wanjiku ngwiroragira na auga no na ndirenda kiria Wanjiku ekatia ruga runi ukundariria ona ungeigwa ni ukwenda kwari na Wanjiku ni mwene ri ndirio hau aya wako kwenda kwari na Wanjiku mwene ndirio hau hura ugenda kwaria nau na Wanjiku na ni ndeto cia migunda na ni ndeto cia migunda ti ndeto ingi ni uhoro wa mugunda wa Marindi ni ndeto cia migunda mwira ni thabari ya Marindi ni thabari ya Marindi ni uhoro wigie migunda hurira thimu mwana tututikuria mano na tondu ahuri ni aingiri na mana hura reke tututige tukorwo andu akwariria uhoro wigie wigithie tondu nikio ndi haha haya tamenya handi na andu ingi marauga atiriri count me ni naenda iyo safari kama uno nyende kuona mugunda ucio waji kwararia uhoro waguo mugunda uyu wi Malindi riu kama uri na reke nguhe uhoro ngite ukuhete nigetha tugithie nawe ri muthi wa Friday ri undu urabati wikaga mauri akire kugura mugunda na ciringi 35 ndiragwite ciringi 100 no nyambe ngwire ni ndiramenya December ni roka stress ile sikoragwo na Christmas na January sikoragwo cie nini riu wana guys grisi 35,000 shillings 35 uri wana wanegera deposit ti ate ni fair wariha acha ni mugunda waku eka atia wariha koguo angikorwo kama uma unege ciringi 50 i deposit watigi mbeca cigana cio atiga 15 15 aya tonu uta 35 icingi 15 tukonana nawe January mweri 15 wambe ukirikie ginya school fees no horo wa Christmas na ni ndiko na ndira ku stress iwe na stress ya maundu maria mangi negera cia 35 tu peke yake kuma hau tukonana nawe mweri January mweri 15 ukiriha mbeca ciringi na ciringi 15 kuma hau ri o mweri omwe ciringi 15 yes haya by the way nuguturite horo wa app yanyu itagwo atena ruta app ito itagwo Milescope Ventures Limited ni app ito na app yo itoreke ngwire ingenagia tondu mundu hariari handu hothe uri kiria giothe wina kio kana ona wina kigori he client wokire wabici kira munene itote ngai ni ndamaka kwana ngia ndato makingori gigathie akirwo ona ciringi tondu wina app yo ri hana taarifa egi uri nayo app yo waikara oguo nayo hindi ciothe wina yo oguo uko ina ngiri emu ugatuma uko ina magana meri ugatuma uko ina magana 5 ugatuma ko togia twete mwisho wa mweri uko ina ciringi 50 kuri hamwe kiria we wona no kio gutuma app ino kama itagwo Milescope Ventures Limited app haria mwene wa Play Store ugithie Play Store wikire tu Milescope ona ndukurikia scope ikwe kureheire app ito hau wome download kindu gitagwo sign up kana mwene nginya mwene wa app store niguo itagwo app store ni ndikire mwene uyu ngi wakiria
ndire ndirakinya maitho matatu ndire mwena uyu ona kuo no kwagirire ti kuru gwe Play Store na App Store riu ni mwena uyu wa App Store koragwo ha no nginya kamwe angenyonia neno no nginya kamwe gwakuonia ni teo mwena ucio wa App Store ugithie kuo download app ito ya Myscope Ventures uria gwika no kuihuria turitwa riaku ID number na app yo Kamau ni njega o ati no ukorwo kiona projects citu hau thiini naguo ukionera project hau one brought yeshigari sitigarite oro hau we wari hari biditi ciumagiro oro hau sales agreement yaku ekumira oro hau ofereta yaku ekumira oro hau kindu giaku giothe ni hau nie karatathi karia tungunegagira kama woka wako office ni karatathi gaka na ni taitu tona migunda itu yothe ri utire gafuroti gatariki gatari taitu maide no wakaga tondu no wacokia kiuria ngwandikite haha nona ni ngwandikite haha when is it after agreement yani gutuma mbeca ici thutha wa njuka office twandikanira kana dona ngiri matano gaikia ewe okire ondako na wona ikumi njikiria tu tondu ari cigwithi cigitaraga ni ciaku neguo guko gwitu tukwiraga guko ni muci orio hana niguo tuwika atia niguo tugukuyukia yes 070 0709 120 800 0709 120 800 kana mwendo rogo wa WhatsApp 0737 900 424 hudira ndeka igiro cokere horoci wa Malindi garu okahora na ihenya Muroreri wakwa muthe wa Juma no ni wa gatano hoini niturauma guku mwena uyu wa county ya Nairobi na kuko gituri tuthi mwena uyu ungi wa Malindi for a mega site visit iri iharirio ni kambuni ya Myscope Ventures Limited turathi kuona mugunda witu uria wi mwena uria wa hare Dakacha tungethanire na cukuru wa Mekatilili wa Menza Primary School na mugunda utitanagite cijisha 50 by 100 igana rimwe ya 49 kana no kyoe acres kana mwitanire mwe gikundi kia andwana kana nginyage andwanana muhote uko mukiuta shigigiri 10 mwene nemo omweli kile urafatara gwika nigetha tuthie nawe na nini gako ngithie na inywe muthenya ucio wa gatano ni ati ufati tukuiga shigigiri 35 35000 shillings ya kurugamirira mugunda ucio aku ni kugura mugunda ucio shigigiri 35 from there wariha tuthi kuria wone mugunda twabe tutinde mugunda tuone mugunda tuthi kuria beach ni twabe tugikenie ku hanini hoini naguo tuthi haria mugunda twakikindo itagwo bonfire tucine nyama tugiteretangaga ringi tugakome na ningi muthenya wa kiumia twikoro tukime eno ni holiday ndiragwitirana ni njira njega na ni njira ire unyitiirwo ni kambuni ya Myscope kindo kingi giothe ithu turugamirire we kindu kire fati wika no kuiga tu deposit ya mugunda waku ya 35000 shillings na kumania na hau turane ringi January mweri 15 haria ko kijikishi gigiri 15 tu cia kurikia deposit haya he kundu kugitiga Malindi Myscope Ventures Limited tutithiaga umwe muna kungiko twina kungikuria mwene wa Matu na ndana gweto horo wa Matu no twathi tukiongagirira faces Kamau to tuthiaga tuka ni na face imwe tukongera face wingi one na mugunda ucio ri na gwa we haria wahituka Matu Modern Hospital o haria farafaine ya Kivandini Masinga Highway na gwa uturumite Rami Kamau mugunda ucio wina kihingo na wina security thitima yaku na electric fencing kugundukana githi hau onyite fence yo na mweri wakwa ndungithi hau mugunda-ini ucio uge ni wenda kuingira no nginya nyambe hurirwo thimu nigetha utikwa kuigurirwo kihingo tondikire na security muthenya no tuko mugunda wa Malindi na security muthenya no tuko naguo yes onaguo wa Matu tukendia 450 ngiri 450 ngiri 450 sorry twatina gicunjĩ cia 50 by 100 ukona kuo ni gwa kurima no urime muno tondu ni wakira mugunda ucio niguo ucio mugunda ucio guhana ukona kuo kumagia mbembe nyanya biriganya sunflower igwa na ngwaci cirauma cinene ci ndungu biu ni ukoragwo na ihatha mugunda uyu wa Matu ni ukoragwo na ihatha mwena uria ungi wa Gitengera o haria thutha wa KAG University ndaika 10 kuma ho KAG University na thutha waguo ndina mugunda wi hau naguo ungethanire na kiwanja gia KU University haria iroka gwakwo mugunda ucio naguo uturumite barabara nene iria ngigucokina mwena wa Machakos igutwena mwena wa Kajiado kana igũcokina mwena ungi wa Gitengera mugunda ucio naguo twacagijije 50 by 100 na yo bei no tire ya kuria kwa Matu to ni 450 ngiri naguo mugunda ucio naguo uri ona kihingo mai na thitima obroti ikiri kuo nayo ciothe ri cikire na title deeds na mundu no arihe kahora na gwito ni kuona marima kahora asha ni ukorwo nginyo kiheo mieri 6
tona twari na tuwithania na weri na mieri kenda ndigire mu ningi ukiona ni ukuremwo guka wabici kana guka ginya guthi site visit ri Wanjiku ni ukaga hari uri ukuhura thimu wabici ukenende Wanjiku oke gwakwa andaririo horo cio wega kahora na wahura uguo Wanjiku ekorwo ngari ni ewege next gitemira gwaku ndenda masave namba ya thimu ya Milescope umesave no umeta Milescope na namba niyo namba ito ni 0709 120 800 0709 120 800 kana mwene wa WhatsApp 0737 900 424 0737 900 424 kana tuharia Westlands Muthisi Road haria office tuitagwo Design Center tuhakaine na farafara ya Yetegrani ha thutha wa KAG University we KAG ri ugerana na thutha wa KAG tondu ino ni KAG ukaigirira ha KAG riu na thutha waguo na thutha wa KAG na mugundo ucio ara wikari twikaite gatagati-ini nga ati mwena uyu ri waku ri ni kiwanja kiu gia KU to school rathi mwena ucio uri munene muno aya na thutha wa mugunda witu ri ni Konza City aya na kiando uyu ngiri ni mugunda wa mundu haite kuhota kugweta no ni munene muno hayo ndurekwo hau estate na mugunda ucio wikarire barabara-ini hana ini yeru tondu no yaguthi guthi nayo Machakusi ino ngiucoke nayo Kajiado ucoke ucokoroke na Gitengera by the barabara-ini hana ni ti iguthite ti ni hau atana ni undu uriku ucio rekwo hau ri hau kwanza yambite kwa ya maundu maingi megai imenya thibitai ni irari kini ndi manaji wakwa ni thiite guthie ria ya ICD Business Center ndigo uko thibitai ni nginya ukira Kenyatta National Hospital na ni wega tu ikena tondu tukihuthirio maundu aya ruri ningi mugundo kingetheirwo ni cukuru cigano na ko KU ha mukira wa farari Islamic University umionaga we mugundo-ini iria haria East African University kiriofa hau twagicoka wenda kugera na ningi hau ndo uguo ndagwete nginya itangihota kwariria muno to ni nguhurwo ri hena estate irako hau nene muno ya maika koguo mundu kugura mugundo ucio hau reke ngwire mwana witu ona mwako uyu ikinya ayuko hana uko ibere muno takama we mebri niguo kabisa Netori horo wa Malindi Matu na Gitengera he kungi tutigetie asa undu ani ngwenda gwikaria kire kumaririkania ati ni ndirathie Malindi na ndakwa mwakona ni Wanjiku koguo mundu otindo kiuga Wanjiku wonagira haria TV ni uyu no ri no ke onyo ni ri haria ukatwarie na tugatindania nao ni ukira Kanyatha riu ni gukura ati mwiroreri wakwa Ewe kira Kanyatha Malindi ni muthe wa Juma yes kamwe na kirenda kinatienda gucokekeria kiu no mundu rogoka muthenya ucio ni ukanyona we uri ukanyona ri umenye go ni ngoragwo hana manjiraga ati ndi ha TV ni ndi munene twacemania ndekani mundu akoragwo kama ni TV yake kamera na TV yake rakuona ni uguo TV yake ranyona ni uguo no ni Wanjiku tugacemania naye muthenya ucio tutindanie by the way hoine tutinde hamwe kwenda kugo uguo ngito ngwenda kugo ndugino ni wale makuma hoine ucio tukona hwaini na ucio wale makuma twane nawe hwaini so ken gere gikiroko stadi kiroko tukiume tugicoke na mweno uyu mwirahagira undu uri ku Milescope Ventures Limited twirahagira gito huate gwitea ithe tikwiraha ithe nkentiteaga ani de teaga muno ni undu wa kumenya kiria ndirendia ni kindu kiega kindu genuine kindu kina maratathi kindu ki handu hega kindu ningigura njikare na kindu nie mwene ndita Wanjiku ndinyitire mugundo ucio ni ungenagia muno indo ciothe cia Milescope Kamau ni kindu ndamenya ati oko ndakwa na ibuku riri guo Kamau hatire na story tutire story kiria ndakwira nikio ngunengagira good January ri he mundu ogira mwaka uyu ni ngugura na kuri wagurire ni kuri utari uragura ongimwira atia mwana witu bari angeka kwa iyo tarieka andu ha gwetereria January tutiambiririe thaa ici na menya ukore witu kwa Milescope woka ntukoragio tuna maundu mangi maingi tungiguteithia namo woka ura ntukoragwo twina arata na ndikumageta thaa ici twina arata mangikuhotithia kwigwatira mugunda utekuruta besha wigurire mugunda kwa Milescope mugunda mwega wina taito yaguo no teithio kugura mugunda ucio
ucokere irenge we utuike wa kwigwatira mugunda waku uteciragia ati no hote kwigwatira mugunda na ikarimo ukorwo wigwatire mugunda cokera namba cia thimu na wabici cianyu ukiugaga uhoro namba itu ya thimu mwirori wakwa ni 0709120800 0709120800 yo ni ungihura thimu inyitwo hare mwene wa call center kana na utondekere message mwene wa WhatsApp na namba itu ya WhatsApp ni 0737900424 0737900424 mundu othe urathie Malindi ririkana ni ciringi 35 nayo ni deposit ya mugunda waku waruta icio tugakorwo tugithie nawe mwene wa Malindi muthi wa Friday ningi tukorwo tugicoka muthi wa Kiumia tugacemania haria wabici mundu othe gathi Malindi tugacemania hau wabici Friday thaa 10 cia hwaini na tukorwo tugikura na tugakorwo nanie Wanjiko wa Njoki nini ngakoga gutereba mwene urungi wa Malindi tuthi nae twithambire tukuo ni boti Kamau turie wali ndeire Kamau ti mucere turie wali turie tunywe supu wa pweza na ni undu andora magitagwo astarabu samaki wa kupaka samaki wa kupaka na ni undu waria astarabu kwa muduga mimi ni mstarabu na kenda ile kitu ya hiyo kitu ile hiyo na keko kakofia kau tugistarabike kuno kigurendera maito witu cia mabatha na tukufia twa mwendo ucio na yo kigeno wagithiete Malindi kendo utekugura no kabuti na kurana na tukana ikuwe jacket suti cia mambatha mutikana ikuwe jacket na nguo ndito ku ni kwa nguo huthu toguo kamwe akiuga tunyatha twega na tutaritari twega ugo horo angikorwo heno nditana kuria no ugwete kwa sekondi 15 aya reke njokere oro ringi namba citu cia thimu ni 0709120800 0709120800 rikana ndirathie mwena wa Malindi muthi uyu wa tariki ni Juma weekend ino iroka ndukatigwo na thutha ukona rit mukika wena Wanjiku mukianirie nake twanirie nawe meri na matatu kiria wenda kunjuria unjurie muthenya ucio na ciringi 35 tu na ni deposit ya mugunda waku ni ngumutikira hau na ndikimwe mwathani wa moyo ukimurathima hindi ciothe tuonane muthenya ucio asante sana negucoka hwaine ni tondu wa Inoro hwaine na Inoro thaa 3 njitagwo Kamau wa Kang'ethe titagwo kumagwo